Hathara ĩrĩa ĩgĩtũngĩtio arĩmi a mahũa na nĩ atĩ atongoria kana na nĩ atĩ atongoria a kĩũteti kuma mwena wa Naivasha nĩ makĩo kana kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gwĩtabania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kambuni iria ikoragwo ikĩrĩma mahũa na njĩra nene nĩ makĩonekete gũkorwo magĩtara kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno kuona atĩ maugĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩthararĩtie ũkui wa mahũa. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte kana nĩ makĩendekithĩtie mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũkorwo kana gũgĩethwo kĩhonia mathĩna marĩa makĩgomeire bũrũri kuona atĩ mĩrũrũngano ĩno yagĩthiĩ na mbere ya gũkorwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara ona makĩria. Nĩ riboti ya mwanya na ĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ Mwĩtũti Mũnyĩrĩ kana Mũmbi wa Mũnyĩrĩ. Harĩ honge nyingĩ iria ikoretwo igĩthũkangio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ kĩama kĩa Azimio, rũhonge rwa ũrĩmi wa mahũa, thamaki na ũgendi mwena wa Naivasha nĩ imwe cia honge ici. Hii Naivasha, ile pesa ilipotea Naivasha, ile unasikia 3 billion. Ningedhania kutoka Nairobi, ile pesa ilipotea ya pili ni Naivasha. Naivasha ndio ilipoteza kiwango kubwa sana ya pesa kuliko kaunti hizo zingine zote. Appealing to the government. We are appealing kwa hawa wanafanya demonstration. Hatutaki demonstration zingine za kuwa zinakuja kuharibu economy yetu, na sasa ndio tunasema tutasimama kitende na tutetee serikali yetu. Sababu sisi tulipiga kura na kila mtu kuna mahali alipiga kura. Kila mtu kuna ile manifesto alifuata. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa atongoria a kanitha kĩũteti na ahũri biacara mwena ũyũ wa Naivasha Edward Maina nĩakomithĩtie mĩrũrũngano ĩno akiuga makoretwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yakorwo ĩgĩtabanio guothe bũrũri-inĩ. Simama kidete na kusema hakuna siku ingine tutakubalia ati samaki zetu hazitaenda Nairobi. Wale wasugu wote wanatumia maua ng'ambo, inatoka hapa inaenda inachukuliwa gari inapelekwa Nairobi, inawekwa kwa ndege, inaenda ng'ambo. Sasa watu wote jana hawakufanya kazi na walikula, walikuwa wanataka kukunywa. Hata kama tunatetea na tunasema gharama ya maisha iko juu, sasa iliteramuka kwa njia hiyo. Thara ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ kwaga kũnyagio kwa mahũa na thamaki icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kuona arũrũngani makoretwo makĩhinga barabara ngũrani na gwakia mwaki. Hatutakubali kama wananchi pesa yetu ambaye tumetoa kodi iwe ni ya kuchoma barabara, hiyo hatutakubali. Iwe ni ya kuharibu manyumba ya wenyewe, hiyo hatutakubali. Maina akinyanĩirie uge ũyũ arĩ mwena wa Naivasha kũrĩa arĩtie atongoria a Azimio makorwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ no ti ya kwananga indo cia mũingĩ gũcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ mũingĩ. Nĩongereire na kuga atongoria aya metĩkĩre nĩ mahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Sasa kile kingine tunataka kuambia Honorable Raila Odinga aangalie yeye mwenyewe, asichukue wananchi wamsaidie kupindua serikali. Kama ni serikali anataka kupindua, ajue sisi hatuko na atumie mbinu zingine, lakini sio kutumia watoto wetu waende wakaharibu mali, aseme ni serikali, aseme ni wanani, aseme tumenunua nani. Hapana, ajue ni nini anaangalia na ni nini anataka. Na mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ Bernard Macharia nĩorĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio gwetha njĩra ingĩ cia kũrũrũngana ti gũcina ngari cia andũ. Uge ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sacco cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Naivasha Samuel Ndongi ũrĩa ugĩte ũkui nĩ ũkoretwo ũgĩtharara kumana na hahũ cia kwanangwo kwa ngari na kũria thirikari ĩkinyũkie makinya ma watho kũrĩ arĩa maratabania wanangĩki. We witnessed 7 people were reported dead and many others were injured. We saw the Ngatho cia mwanya muno mundu.